Tige rũgano ĩno ĩna admission number, kĩbandĩ nĩ gĩaku gĩkĩ, death certificate, birth certificate yake nĩyo ĩno, nĩkĩ kĩrakũgia? Tigana na inyanya. On Instagram and Facebook at DJ Mike the DJ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũrakĩhoya thirikari itũ atĩ thutha wa kũ apply bursary ici, metĩkĩre gũtwĩkĩrĩra mbeca cia NGCDF, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twetereire gwa kahinda, tondũ mbeca ici ciagĩrĩire gwĩkĩrwo kuma mweri wa 7 mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu twĩ mweri wa Januari na mbeca ici itirĩ irakinya akaunti-inĩ citũ cia constituency. O harĩa twĩna mwĩhoko mũnene na thirikari atĩ mweri ũyũ wa Januari ndũgũthira matatwĩkĩrĩire mbeca ici, na nĩkĩo nyumĩrĩte nĩgetha tũ apply bursaries, nĩgetha tũhe mwĩhoko ciana citũ, tondũ twaga kũhe ciana mwĩhoko, nĩ kuga ona arutani mahota kuona ciana cia riboti thukuru na manjie gũcingata. Ũguo tũrauga thirikari ĩtwĩkĩrĩre mbeca nĩgetha mweri ũyũ ũtanathira tũkorwo tũrĩkĩtie kwandĩka ceki na igakinya moko-inĩ ma aciari na moko-inĩ ma mathukuru, nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere gũthoma. Mwaka ũcio ũrathirire ndĩraraunchire bursary ya mirioni 50. Mwaka ũyũ mbeca iria ndĩrendekithia kũhe ciana citũ nĩ ciana nĩ bursary ya mirioni 73, mirioni 73. Na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndaheanire mirioni 50, mbeca icio itiaiganire nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ arĩa makoretwo me gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Ũguo tũkauga kũrĩa mbunge nĩ tũrendekithia ũhoro wa one man, one vote, one shilling, nĩ tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga na tũgakora bursary ĩraheanwo makĩria ya 20,000, 50,000 he mwana, no gũkũ twageria kũgaya mbeca citũ itiraigana. Ũguo tũkoria thirikari ĩtĩkĩre gũtũgayagĩra mbeca kũringana na ũingĩ witũ, nĩgetha gĩthomo gĩa ciana citũ kĩagĩrĩre makĩria. Ithuĩ ta county ya Kiambu, through the leadership of Kimani Wamatangi, nĩ tũraheana bursary each and every term, na twambĩrĩirie tũkũra the previous allocation ya ciarĩ kuo, thirikari ĩngĩ yarĩ kuo, icio ingĩ ciarĩ kuo, maheanaga one per year, once per year, no thikũ ici tũraheana o tamu, o tamu, o tamu. Maheanaga 100,000, 100,000,thaa ici tũraheana 300,000 o mwaka, o mwaka, o mwaka, na mwaka ũyũ nĩ cikuongererwo cikinye 500,000. No na kũhana ũguo, wĩingĩ witũ thĩinĩ wa matũra maya maitũ wĩna andũ aingĩ mũno, na mbia icio nĩ mbia bado nini, andũ matirakorwo mena wĩigani wa kũigania mbeca icio. Koguo na ndĩra advocate one man, one vote, one shillings ĩkorwo thĩinĩ factor in thĩinĩ wa Mount Kenya region kana thĩinĩ wa bũrũri witũ wĩ wothe, nĩgetha ciana citũ cihote gũthiĩ na mbere na gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩrekererie mbeca gwa kahinda karĩa kagĩrĩire, nĩguo aciari aya matige gũthĩnĩka. Nĩ tũramenya ngarama ya maica ĩ igũrũ mũno, koguo thirikari ĩngĩrekereria bursary, aciari no makorwo na gĩkeno mũno, aciari no magunĩke na kaũndũ gaka ka one man, one vote, one shilling. Kaũndũ kau nĩ tũkwenda karorwo wega na kinyi wega biũ, tondũ ũngĩkora ta gũkũ Juja twĩna arutwo aingĩ mũno, twĩna voters aingĩ mũno, no ũngĩringithania kũndũ ta ũraringanithia na kũndũ ta Mandela, kũrĩa mũciari ararĩhĩrwo nginya akarĩhĩrwo gwa gũkoma, akarĩhĩrwo gĩa kũrĩa, tondũ mbeca nĩ nyingĩ na citirĩ na gwa kũhũthĩka. No waingĩra wĩteithie kana Juja, aciari nĩ aingĩ nginya matirigania mbeca. So nĩ ingĩenda formula ĩyo ĩrorwo wega. Na yũke nĩguo aciari, andũ othe a Kenya magĩe na share ĩrĩa yagĩrĩire, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ. Na ndĩ ta mũciari rĩ, ta rĩu mwanake wakwa nĩwe ũrethomithia, nĩwe ũrethomithia, na ta rĩu ndegũcoka na arathi form 4. Rĩu niĩ ndirĩ na ũrĩa ingĩmũcokia, no athire arĩnjĩste nĩgetha acoke mũciĩ oke ethe wĩra wa mĩako. Ta rĩu ndĩ harĩa ndĩraikaraga, handũ hau nĩ ndĩrerirwo nĩ hetwo notice na nĩ hagũikaria. Ũguo niĩ ona ndirĩ na harĩa rĩu ingĩkorwo ndĩ. Ũguo reke njuge mũtũrĩre nĩ mũritũ biũ. Tũngĩenda twĩ ta aciari tũnyitĩrĩrwo, okorwo ta rĩu ũguo nĩ ciana icio cikorwo i cukuru. Ta rĩu wakwa nĩ kũrĩkia ararĩkia mwaka ũyũ, na rĩu githĩ ndũgũkĩona angĩaga gĩa kũrĩkia ona arĩnjĩsta kĩgeranio, egũikara mũciĩ nginya agathiĩ cukuru? Ĩĩ, ũguo no twende tũteithio. Niĩ ingĩũria thirikari ĩrekererie kĩgĩna gĩa CDF na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ andũ kwaria ma nĩ ahinyĩrĩrĩku. Niĩ ndĩ kũrĩa itũra rĩrĩa rĩa gwitũ Mũthara, ũngĩũka kũu no wĩtĩkie andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. Nginya thaa ici kwĩ mũciari ũtarĩ ũramenya kana mwana wake nĩ egũthiĩ cukuru, tondũ ndarĩ handũ erĩgĩrĩire ha kana ha. Ingĩhinyĩrĩria korwo no kũhotekeke, mũmbunge witũ rĩ, thukuru iria ciothe ciana cia aikari a Juja mathomithagia rĩ, ekinyie kuo, athiĩ arie na anene a cukuru icio matikambe gũtũingatĩra ciana kwa ihinda rĩrĩ, tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Matũhe ihinda twambe twethe mbia, tũrĩhe kahora kahora, ciana citũ ithome.